Amehoera ararĩ kũmĩhoera ng'ondu mũndũ kana ng'ondu mũndũ akĩrĩ mũtungatĩri akerekeringe mahara rĩu rĩ aramũra kwĩna demon hena ndaimono na roho arauga atĩrĩrĩ tutoe no nginya njĩke maũndũ macio nĩguo maũndũ kana nĩguo daimon ĩkĩehere kana yume mwĩrĩ-inĩ waku marĩa maracũngĩrĩirie rĩ we ciokwenda athamĩre gacagi karĩ marĩa maracũngĩrĩirie baba witũ rĩ ekwenda athamĩre gacagi ka hapa kure mũthuri ũcio rĩ matinarekania aiya habindirio mũthuri wake oke auge abracadabra oke na karamu gake agakunũra arakunũra kau mũtungatĩri ũcio hatĩka-inĩ kũrĩa Makueni arũmĩrĩri morio marauga atĩa nĩ akoretwo agĩka atĩ nĩ kamemwe nako nĩ kamenyero ndiũ kana karua mũthaiga mekuo kona karua mũthaiga rĩ nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ ũcio kwenda athamĩre gacagi karĩa gaitũ kahapa kure ekwenda athamĩre hapa kure kũu no agakomodĩtwo kũu no agakomodĩtwo we rĩu Makueni rĩ athikĩria rwĩmbo rũrĩa rwainaina wa Kĩandege inyuĩ mũrĩ haha ng'ondu ciakwa saive witũ atĩra nĩnjũ ndĩmwĩhokeire atĩ mũcikinyie mũcirĩithie ũgwati mũnene mũno ngona mwecimia biũ nĩ biũ kũndũ gũkũ bakuma kũrĩa Kanairo Karura Mũthaiga na Karura the green man Mũthaiga Runda no anjĩraga atĩrĩrĩ gĩthogoro gwake nĩ gũtwarwo gĩthogoro na nĩnyonaga mwecimia te wĩra mũnini mũno wa kũruta mwecimia wa ongeria ũguo andũ akũrĩa kĩrĩa rĩ kwa rũgongo tũgwate twaĩ nawe gũkũ gwa Itang'a twathiĩte hetho gwatea etagwo rĩrĩ gĩthogoro aca rĩtwa rĩa hau etagwo rĩrĩ ririkana mũthuri kende rikaginya madam ũcio agĩtũhe rĩtwa rĩu rĩkĩrĩ kwenda kũũra mwecimia negũtwĩra good morning mwecimia biũ nĩ biũ niĩ ndĩ mũkenu rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩ thayũ na kũmũkora mwĩ thayũ Ngai nĩ atũrokeirie kĩrathimo kĩa muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũndũ ũcio ũgakĩngenia mũno athikĩrĩria itũ itikirai gũgeithĩka harĩa hothe mũgĩkorwo mũrĩ na njĩra ĩyo mũratũthikĩrĩria nayo mũgeithĩke na ici nĩ ngeithi cia gĩcĩcĩng'a mũciamũkire ũguo ihana kuma ngoro kuma ngoro gĩtina na kuma gũkũ mĩtambo-inĩ itũ mĩhotani na ngĩgeithie Nyahĩra haha ũguo mũndũ gwĩtwo Jane nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũturuma na ndurumeni ĩno itanathiĩ mũno makĩria niĩ Kĩsija ndĩ mũndũ mũmaku nĩkĩ tondũ we umaga mĩtambo-inĩ Sunday kwarĩ na njukũ nyingĩ mũno cia no ti njukũ to twaciarĩirie haha mĩtambo-inĩ he mũndũ agereria gũgũcambĩrĩria ndeto icio ndigũcicokera then hapa kule nĩ kararĩa mũno tondũ rĩu ndwakĩigua nginya ng'ondu niĩ nguga ng'ondu nĩ irania no waigua nĩ ng'ondu mũndũ ndaigua nĩ ng'ondu mũndũ na njuge nĩ ũtungata ũtungata nĩ ũtungata ona ũcio no ũtungata ĩni ũtungata no ũtungata ndagĩthoma kaũndũ mwecimia yatuhũkwo auma njohoro tũtikuona kũndũ ona enakora nĩ mũthuri na no mũhaka atungate ũrĩa angĩhotithio nĩkĩ ti Ngai nĩ mwĩrĩ wake no ndagĩtungata atumia ene mwecimia hau nĩ mehia wewe nĩ mũtungata nĩ ũtungata ũcio ũrahanĩkĩra ũkana kũrĩ none of my business kaũndũ ndathoma mwecimia biũ ikara harapa kure gwĩciria hara ngurumo gwĩciria he karũgano karĩa kangenirie mũno haha mwĩrĩ gakwaria ka madamu ahũrire thimũ akiuga we ndakwenda wendo wa mweri ũmwe nĩ tondũ nĩangenirie mũno no aikaraga ehithĩte tondũ nacio indo ciene itirĩ ndokĩirwo nĩ yakũigua harĩa arĩ na akĩgeithĩke na akiuga ciana nĩ icio atĩ ndangĩiga maica matarĩ na mwago twĩ gũkũ na icio ciana nĩ icio no rĩu rĩ ndangĩkiumĩra kĩng'ang'a-inĩ na mbũra nĩ acemania na mbũri ĩna mĩrĩo rĩu atũrage onagĩrwo keheri-inĩ no ti mũingĩ-inĩ tondũ ngũĩ no kũnyitane ona we acai manyuaga hamwe na mũtumia wa mũthuri ũyũ atĩ naumagara
akamuhingira ritho akamwira nayo kanyoni gakwa wihithahithe wanyitwo tutire hamwe nake ndangiumira king'ang'a-inĩ mũndũ mũgĩ ndangiumira king'ang'a. Mweshimiwa maraugire atiriri no cũcũ anjĩraga atirĩrĩ ũmbani wanjĩtie tene aya na wĩragwo ũũkĩ wa kũiya-rĩ ateke Kĩsĩnja nĩ wathiĩ mũno ndinakiuga nĩ noru mũndũ ũyũ Mweshimiwa ĩthĩnjwo ona nĩ ũndũ agĩka Kĩsĩnja ndagũthambia gũta kũu nĩ andũ arĩa rĩrĩ gĩcambio kĩrĩa wacambire oigirwo atĩ we nĩwe ũkoragwo ũrũgamĩrĩire andũ acio atĩ we nĩwe patron mũnene. Mweshimiwa hana kamera ama ndĩ mwena ũyũ ũkahihinya no ti mũkuhĩ waigire no nginya ũtherie hau ona ndũrabatara kũnjĩra nũ waugire ta twaigua mũndũ akiuga atĩ nĩ ekũhihinya akũhihinyĩre rĩ ũkeihũrĩ na tio wagweta mũndũ ũcio wa gũcambagia amenyeire maũndũ macio nĩ kũrĩ mũici na mũcũthĩrĩria na tũkoragwo nake. Thank you. Rĩu onake tikio Mweshimiwa gutire muici na mucothaneria tukwambia hau. Thank you. Muratwe kuria ri Moses kuria ri ni ararire weekend Moses kuria arauga atiriri ariho ugibango andu makaheo mbeca mathi kuria Northlands na ugire wa munyo ni waheanaga mbeca ici na ici ni cia nginyanĩrio cia kuria na we ari thiini wa nyumba iyo kuria gwabangagwo na kwarirwo maundu macio. Mweshimiwa meno ya kuria kuria nikirongoroirie na njira nguhi wa mbere Moses Kuria nĩ atũthikagĩrĩ na agĩithĩka harĩa na oho is he genuine out of the government. Rĩu kĩũria kĩu gĩa gũkorwo we thĩinĩ kana wa nja wa thirikari-rĩ no yo ngĩhota gũtũcokeria no andũ matirĩ maretĩkia biũ kana enja kana thĩinĩ wa thirikari. Moses Kuria mũrata wakwa thaa ici na kĩndũ gĩtagwo legitimacy deficit. Ũguo nĩ kuga atĩ wĩtĩkĩrĩku andũ matiramwĩtĩkia mũno no gũikara agĩthemagwo ũhoro wĩgiĩ kana ekuo kana ndarĩ kuo no arĩgĩũka nĩgetha tũhende twerĩkũ ĩyo. Ningĩ mũndũ witũ mũkuhĩ no oige ũhoro wa atĩrĩ gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria. Ũhoro ũcio wa Northlands rĩ rĩu tũtiragĩcokire kũmenya arĩa magĩbangĩte ũhoro ũcio. Mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria ndaragĩtwĩrire nĩa no Moses Kuria ndanatwĩra nĩkĩ wekaga nyũmba-inĩ ĩno arĩ rĩu gũkũ rĩ haha tũrĩ ana no andũ arĩa maraiguĩka kayũ kao nĩ aigana nĩ atatũ no hena mũndũ ũngĩ wa kana onake he wĩra areka atĩa araruta ũtareka atĩa ũtaraiguo rĩu koguo rĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ agatwa nĩkĩ ekaga kana arĩ passive listener. na kiuria giki na nende tũrathinĩkania mũno ngoro cia andũ. Kiuria giki reke gĩũkire oro haha tondũ ũkĩrĩ mũtongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mwaragia nĩkĩ rĩrĩa mũndũ uma ũtongoria-inĩ kana rĩrĩa mũndũ uma metha-inĩ ya kũrĩrwo nĩguo ũkũhota kũhingũra kanua uge ũngĩgeria kwa mũhiano twambie kuma Mheshimiwa Ndindi Nyoro mũndũ ũgwĩtwo andũ arĩa othe maumĩte thirikari-inĩ mũndũ acomoka nĩguo aragia magaga gũtuĩra maũndũ maya rĩrĩa mũndũ atarĩ arauma ho nĩkĩ. Wa mbere njuge if you are a genuine leader wa mbere njuge atĩrĩrĩ he maũndũ merĩ ũtangĩka orĩo ndũngĩrĩa na warie so table manners tondũ rĩu ũngĩrĩa rĩ na no ũrarie nĩ ũkũhũra andũ na mairio na nĩ ũkwĩrwo wĩna bad manners nĩ wagĩrĩirwo ku observe table manners na table manners nĩ atĩrĩrĩ wĩke ũndũ ũmwe korwo nĩ kũrĩa ũrarĩa rĩ ũrĩe ũrĩkie kwaria rĩ ume ĩni rĩu koguo rĩ makiraga tondũ nĩ kũrĩa marĩaga o nĩ moĩ ku observe table manners no rĩu tondũ ndakĩrĩ metha-inĩ rĩ na ndarakĩrĩa rĩ rĩu ararĩa mĩario tirio ararĩa mĩario tirio. Kĩsĩnja weekend rĩ ngathĩti nĩ ya weekend rĩ harĩ na ndeto yarĩ ho no ndeto ĩrĩa yarĩ harĩa kona-inĩ ya ngathĩti gũgĩtuĩka atĩ he kaũntĩ ĩmwe gavana arahũthĩra indo iria nditũ na mũnini wake ndonekaga na ndĩrĩa kuoneka mũnini wake nĩ akirire kanua nĩ tatũmirwo na cindano ndeto icio Mweshimiwa ngwĩciria no ciguĩte
ati waiga ngathĩti na nĩ ngathĩti ĩrĩtwo nĩ ngathĩti ya Nation na nĩ kiumia ĩkiuga atĩ kwĩna gavana ũmwe ũrekũĩrwo ũracukĩrwo ti gavana wa Kiambu kana wa Turkana nĩ gavana erirwo nĩ gavana wa city na Kenya twĩna city ĩtagwo Mombasa City, Nairobi City, kũndũ gũgwĩtwo Eldoret na kũndũ gũgwĩtwo Gĩthumo na kũndũ gũgwĩtwo kũ Mombatha. Koguo deputy governor nĩ mũtume na mũcobe nĩ akirire. Koguo hana harĩa tugaga atĩrĩrĩ nĩ waheo 5 choices, multiple choices. Ati governor nĩ igana out of 47 governors kwĩna county 5 magavana. Niona ningĩ no mwitoe kana ni ona ndi no mwe ukuruta umwe na ni ndute ni nguruta eri wa mbere mweshimiwa ri watuka gavana uyu ri ni ahuthira iduria ndito twari horo wa dawa ukanaro down acha dawa cia kulevya ukanaro down riu o kana toroga tukuhiriirie tweherie Susan wake tweherie koti moja ona tweherie riri mundu witagwo riri uyu gavana uyu wa Githumo witagwo Anyang' Nyong'o to miaka yake ndiramwitikiria maundu riu ni athiagite na tweherie Abdul Somaji gicukari abotige rĩu gicukari kĩo gĩcukĩro tuyamwe gicukari kĩo gĩcukĩro nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ renda gũkwĩra atĩ niĩ wĩra itangĩruta nona deputy governors makĩrĩtwo na nĩ mũtumia waku to mũtumia waku nĩ arĩcĩ nĩ arĩ uge mũtumia waku nĩ arĩ uge gwaku to nĩwe uga akĩrĩ okũrĩa no ti othe mweshimiwa biũ. And a good example, the deputy governor of Murang'a, despite gukorwo ati ndumuiguaga muno ri nuonaga ona riria mena governor ni amutamburaga akamunengereria kanya akaria no kona governor agitira kuga ndacagurire Gen Z na governor akamuhiukia muno na njira nene muno. Riu njuge atiriri niyo na mutumia ni arĩcĩ niĩ thĩna ũrĩa nyonaga na deputy governor makoragwo mekuo moneke tabisha nĩ flower girls ti kũmeta ũguo tondũ matiĩkagĩra miniskirt makoragwo tu monwo no moneke no matikarie hatirĩ ũndũ no thĩna ũrĩa nyonaga kaingĩ rĩ we ũkoragwo wĩ deputy governor wĩnyitanĩirie ũũ na kaingĩ magavana matiheaga nini ao mawĩra tondu riri makiritwo ngina ni ma minister ma county to minister wa county na wira uria hetwo kuringana na ni kondorio deputy governor thengie gukorwo ati wagirirwo ku deputize governor tondu ndungi deputize governor wi wira na uraruta wira tu hamwe no mu deputize thibitari kana na maundu macio no ru mahinda macio ta thibitari we wira uri kureka koguo ni magirirwo gukoragwo magithukirwo wira ona ni atuike no minister wa finance kana no minister wa trade kana no minister wa environment kana no minister wa planning na maundu ta macio nigetha akirugamirire ndundu ya ma minister county kana ikorwo nyabara ta Musalia Mudavadi wa kunyabara but hatiri handu gatiba imuhete wira gatiba ya mwirie we ikara hau thengia tu riria governor ngi impeach ri kana ringi governor akro incapacity oho governor ri agithinikane ri we wetere maundu macio mahanika we okoyage giti koguo tu no giti ceremony ni giti kirio hau tu koguo mweshimira uthikiria wega ni tubati gukorwo na kirige tuga mogaruruku turehe gicibao kia watho kiratabarira wega na kirathirira wega wira wa munini wa gavana uriku thiini wa county deputy governor kitondu deputy governor heo wira yani wira wina kingi tondu ru gwikaga atiri aria muno ri ningi akario akerwo ni araria muno akira akerwo ni akirire muno ndari gwake kwega ma deputy governor ingi matiri kwao kwega ni igana ui ona watho Kiambu ni tu yakwina Kiambu ni tu yagitagwo kirika wa ha kundu gugwitwo Murang'a ni muonaga ucio kirika ni nyonaga tubica twake guku TikTok madam niyo no ngijuria na tikuga Kiambu madam uyo nawe ti muteti ucio ni akionekaga ni nduga ni kuria wana ikuru ri kana ngurie wa kuria kungiri ona tuthiite county ya riri tuthiite county ya Kirinyaga ona tutige guthie muno mwamiru turamumenyire muthoma na ho governor acokire iga ati mundu ndamurutite prison
Anyita no gavana agĩcoka agĩtheria arĩ mũthigari tondũ ndamakĩte ndarigĩtwo takĩoete mũbungo no arathera ingĩ arĩ mũobitha okera ukembrace kura iria citakĩonekeka arĩ mũobitha kũndũ kũrĩkũ Embu ũngĩũrio nũ deputy governor ũngiuga nũ gũtirĩ koguo nĩ twagĩrĩirwo wĩra ũcio nĩ wagĩrĩirwo urorwo na mũkĩrehe watho koguo nĩ kuga katiba ya 2020 ĩgĩthondekwo he maũndũ mabatie kũrigwo ona thaa ici tũrona deputy president akĩruta wĩra kumana na mawĩra marĩa araheo nĩ president so nĩ kuga onake nĩ anderigĩtwo wĩra ndarĩ na wĩra angĩũkĩra rũcinĩ ũgeni wakwa nĩ ingĩũrio rĩ turore horo wa ma deputy governor ni maundu conclave ĩrĩa niĩ ndĩrenda national intergenerational dialogue ya kurora rĩu uhoro wake ya kurora uhoro ũcio wa deputy governor uhoro wa mbeca ũrĩa ikinyagĩra Wanjikũ tondũ kaunti nĩ ciokire no mbeca ciakinyĩire arĩa mandĩkĩtwo kaunti magavana na MCs acio nĩo makinyĩirwo nĩ mbeca no kĩmũrĩkagwo mweshimiwa mbeca itikinyĩire Wanjikũ hau harorwo ũndũ ũcio ũngĩ nĩ turore uhoro wa judiciary iheo hinya tondu judiciary no ĩgĩteithia mũndũ ũngĩteithia Kenya no Wanjikũ na judiciary koguo mĩario ya Odinga ina bata acati ĩyo nĩrĩkũ iyo ũragĩrwo wayo ĩyo ndaiga atĩ ti mĩario ya mũthuri ũcio wa gweta haha we akenaga kuona andũ harĩa Bomas andũ 200-300 tũtirari ũhoro wa mĩario ta ĩyo ti mĩario gĩkoragwo na kĩguni na mweshimia gũthiĩ na mbere gũtabarĩra conclave yaku ũkena ũhoro wĩgĩmaine na gavana inũka mũnini wake agathiĩ tondũ nĩ tuonete kũndũ kũingĩ mũno makĩria mũnini wa gavana yahũthĩrwo agatanuka gavana tau ni hau no ndegane naho tondu mwaki wa kana nĩ gũtũnganio no ĩndũ mũndũ akagĩrwo na ĩrĩa atuĩte mweshimiwa tarũ mweshimiwa and a good example no tanathiĩ mũno tũke tuhũthĩre county ona ĩrĩa ũrĩ we tondũ nĩ tuonete maũndũ maya makĩhappen na county tũriganĩtie haha gwĩtwo Kiambu ndeto icio nĩcio county iria igĩrĩ cihanĩkĩte ũhoro wĩgĩmaine na impeachment na njĩra nene mũno makĩria na ũkaigua ona igua mũkuhĩ akiuga atĩ magathiĩ rĩ ũkaigua gũkĩrĩkana atĩ na tondũ mũndũ nĩ aratũgia rĩ mũnini wake nĩ mwega nĩ mu-understanding kaba twambe tũtigĩrwo rĩkũ ũcio kaba twambe tũtigĩrwo ũyũ nĩtũkamũng'aũra gavana na nĩ tuonire oro haha Kiambu gavana atanukwo onako kwarĩ na guoko itha gwa kĩũteti kana njĩra ĩrĩa kayahũkĩhũthĩkire kaĩ gũtangĩgĩa na gwatuĩka atĩ gavana ũgwĩtwo biũ nĩ athiĩ na mũnini wake mũkuhĩ rĩu rĩ mũkuhĩ mũnini wakwa nĩkĩĩ kĩene arĩa but you are a pair aca mũndũ ehĩtithagio rĩake twathurirwo rĩmwe no mũndũ angazĩtagwo rĩake ũkagazĩtwo na ningĩ ngehĩtithio nĩ tũtige ũkuithio ũcio ũngĩ mũnini thĩna kana ũru wa mũndũ ũcio wĩ igũrũ rĩake no ndũkuona angĩkorwo tũtirakwenda nĩguo ndaiga atĩrĩ we nĩwe rĩu ũhoro nginya gĩtĩ kĩa gavana nĩ kũrĩ siasa ndũingatagwo tu tondũ wa siasa kũrĩ ona mahĩtia mangĩ maroneka mũndũ ũcio ena mahĩtia na tondũ mahĩtia macio mararĩ maku matirarĩ ma mũkuhĩrĩ ndũgĩkuue mahĩtia macio koguo nĩ hau mweshimiwa rĩrĩa gwatuĩka waku gĩkuũ kĩa twita ma MCA nĩ tuga nĩ ũratũima mbeca kana mĩradi ĩrĩa tũrenda ndũratũtwarithia ũrĩa tũngĩenda tondũ ona ithuĩ tũrĩ andũ na tũgĩkĩrĩra kana MCA mahoro ngudi cianda nĩ tũrenda kĩndũ na nĩ ũrarega tũkona we nĩwe mũhĩnga mũnene na mũkuhĩ nĩ arauga atĩrĩrĩ mũngĩaria kamũndũ gaka rĩ ngamũnengereria tũgũgĩgũtanuka rũcinĩ ndaigua mũkuhĩ ningĩ taraimanje ũhoro tondũ rĩ mũtongoria yake gũthwo ngudi yanda nĩkĩ mweshimiwa twanaigua ma MCAs matata Mombatha yũngĩmũita thĩ mweshimiwa Kisija harĩa tũrĩ rĩ nyambe gũtũmĩra ndagĩka gũtũ mweshimiwa Kisija wanaigua ma MCAs rĩ matwara Mombatha makahithio nĩguo koramu ithe yage ya kũigata gavana amwe ũkaigua nĩ matwarirwo Singapore nĩ kũgeithio matwarwo Dubai ũgatuĩka na gavana rĩ mewĩragwo Dubai niĩ njuge atĩ wa mbere niĩ tinie national ĩyo ti good yada nyambe njuge niĩ tinie national chairperson wa MCA za Kenya tinie koguo no ngoro itarĩ mũkinyanĩru mũno kwaria maũndũ macio mao no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo mũkuhĩ na hau nĩ ũroneka nĩ ũrakinyĩra mũno macio yothe kũrwo mĩnyonyo ya kĩũteti na nĩgetha nginya ũrĩa ũreherio rĩ akenyitĩrĩra mareru na nĩ mũtwarwo nĩ wenyitagĩrĩra nginya mareru bũrũri ũyũ mweshimiwa rĩu mareru nĩ macio wa gweta ta rĩu ũguo waiga thĩ cia nanja mataoni ma gũkũ Kenya na maũndũ ta marĩkũ na maũndũ ta macio no harĩa tũrĩ nĩ atĩrĩrĩ mũkuhĩ na nĩ wega tũnyite haha na mũthikĩrĩria nyite haha ũhoro wa impeachment gĩkĩro kĩa impeachment kĩ igũrũ mũno
mutige impeach mundu ati tondu iniro ria kene ria nyiha kana ria neneha no muhaka muheana itumi kia mbere gia keri mukiuge ati uhoro wa mundu ucio ri ni acambicurite gatiba ya bururi kana mawatho ma county no mutingiukira rimwe muge ati mundu ucio ri uria thiaga ri ndathiaga wega no muhaka muheana itumi ciina mithingi ya gatiba nigetha tondu riri uhoro wa imaha county assembly gucoka uthie senate ucio wa impeach igwo ndanaiganira ri ratiria senate yagwa ri niguo mundu ucio inukaga no anyita na ona ngigwa ri mundu ucio no athii goti-ini ikaru na igeni ri nie ndinatwarithio wega koguo ri na no kiuronieta uhoro mundu gwitwo his excellency Abdi Guyo cira wake urakobobana tondu aria mamu impeach na mu impeach na njira ĩrĩa yagĩrĩire koguo ti ndũngĩ impeach mũndũ tondu wa rĩtwa rĩake ka tondu nĩ ũmũmenete no mũhaka akorwo na gĩtũmi no mũhaka akorwo na mũthingi ona ũngĩgũtha acio ngundi kũrĩa ũkũmagũtha ona ĩkorwo nĩ ngundi nĩ rũhĩ rwa kĩmanyoko na hakorwo hatirĩ na gĩtũmi kĩiganu ndeto ĩyo no ĩkũbobana yathiĩ kũrĩa senate na twanona magavana aingĩ a kĩrĩma mathi kũrĩa senate mheshimiwa nĩ makonyagwo no aingĩ a kuma nja tukona nao nĩ mathi mahonorwo ndakwĩrire atĩrĩrĩ na no wega kwa mũhiano ona mũkuhĩra wega ũhutia hau tondu the first governor wa Kiambu onake nĩ arĩheirwo ũhoro wĩgiĩ maini na kũrehwo kwa na motion ya kwĩrwo nĩ ekũingatwo na akiuga nĩ mũndũ mũũgĩ we ndangĩthiĩ tondu egũikarana tondu egũikarania na andũ ũikarania nĩ kuuga atĩa ũikarania na andũ nĩ atĩrĩ no ikare ũkĩaragia na andũ kwaranĩria nĩ kwendana no anyita twehere icio kizija itirethira cia biũ mheshimiwa ciama kana kĩndũ ati Jubilee na horo ĩgĩmaine na twama no tũroka kũrĩa kĩrĩma-inĩ njiguaga mheshimiwa kĩonjũre kiugo nĩ tũgĩtĩtwo ihĩta kwĩna Umoja Maendeleo Party UMP nĩ kĩama gĩa hotene kana kĩarĩ kĩa gavana kũrĩa mwena wa Embu wa Bora rĩu nĩ kĩronire mwene gavana kũrĩa Meru Kawĩra Mwangaza kĩragĩro kĩa makiria Kenya rĩ nĩ membership kana amemba a kĩama gĩkĩ akanjũ nene a kĩama gĩkĩ party leader nĩ Kawĩra Mwangaza mũnini wake nĩ mwana wake SG nĩ Faisho tu mwandiki ucio niwe mũrata niwe kĩoni wa kũrĩa UMP tũkĩoka wendia kuona chairman rĩ nĩ mwana wa nyina kai mheshimiwa horo ĩgĩmaine na kĩama ũkĩũmba no ũrĩa gĩbatiĩ gũkorwo na memba kĩama igane kĩau gĩa Kawĩra na kĩrarutwo kũrĩa kĩrarĩ kĩratwarwo gwake mũciĩ kĩraoparĩtĩrwo mũciĩ kwa ofici gũtirĩ watho wa wegemaine na membership mũkuona ta hena ũguo tũtirori ũguo mheshimiwa kũrora wega rĩ mũndũ nĩrona ta wĩ wa kĩa chama cha KANU CCK nake mũkuĩ ndamũrora ndĩona tarĩ wa kĩama gĩa KANU je ndamũrora haha nake ndĩona tarĩ wa kĩama kĩa Ngoikoni na ndĩ wa Jubilee nĩguo ithuothe ithe ti kũrĩa we ũrenda gũthiĩ tarĩu niĩ na family yakwa rĩ tũrĩ andũ ti family mheshimiwa tũkĩhana kĩũria gĩkĩ mheshimiwa twarĩ na kĩa kĩama gĩkĩ ũguo watarĩrio wega nĩ mũkuhĩ rĩ kĩa Umoja kĩa mũndũ ũgwĩtwo Kawĩra Mwangaza kĩama gĩkĩ arongoreirie gũtungatĩra arongoreirie gũtungatĩra mũingĩ wa Kenya nĩguo kĩama gĩkĩ kũringana na ũrĩa mũkuhĩ akũria rĩ gũtikoragwo na watho ũhoro wĩgĩmainie na gũtua arĩa ũngĩenda makorwo me officials ya kĩama atĩ kĩama gĩkĩ nĩ gĩkũrehe ũthiũ wa gĩbũrũri ũkeheria ũthiũ wa gĩbamĩrĩ tondũ nĩguo mũrenda gũtua ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ na ndeto ĩno rĩ ĩrarehe mbica ĩngĩ ya rĩrĩ agĩtwarwo impeachment rĩ mamwe ma maũndũ marĩa ekũagĩrwo no mbica ta ĩno tũrona nepotism gũkorwo andũ a family nĩ maraheo mũhari-inĩ wa mbere makĩandĩkwo mawĩra kũringana na cira ũmwe wa arĩa mambĩkĩtwo thĩinĩ wa kaunti ya Meru gũtirĩ watho wa mbere njuge atĩ nĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩa kĩũteti tondũ ũga wĩikare wĩ mũikari gĩtina-inĩ nĩ wĩ kwa Jubilee gĩkĩ nĩ kĩama kĩa kĩũteti nĩ ta kambuni gĩkĩ nĩ kĩama kĩa kĩũteti koguo rĩ o mũndũ ũrĩa wothe ũngĩenda kũingĩra kĩama kĩu ona korwo mũingĩra inyuothe family ĩmwe tũrori official mheshimiwa na ndio hau officials officials acio nĩ officials kũringana na ni rĩ anyitĩrĩri no anyita metereire rĩu arĩa angĩ
anyiti meke atia moke no riu mangigakindĩrwo nĩ kĩnjagwo ũrĩa mwene iga aikwa memba a kĩama kĩu marona acio nĩo magĩrĩire rĩ niĩ nawe twĩa na tũtirĩ a kĩama kĩu ititũkoniĩ ititũkoniĩ icio twehere icio ũhoro wa CCK na wario ũhoro wa KANU na nĩnjaria ũhoro wa Jubilee na tondũ no rĩra mũno makĩria mheshimiwa rĩ nĩ no ũrĩa kũrĩnjĩra mũkuĩ nĩ tũrahĩtania nĩ tũraikara tũkĩhĩtanagia nĩ ndamwe gũkwĩra ũrĩa kũrĩ twehere icio na ngenda ndĩmwĩre ũrĩa arenda kũigua tũtigane na icio wikendi naguo kũrarĩ na ũhoro egemaine atĩ mwaho wanyu wa mũng'ethanĩro nĩ mũrĩkĩtie kwanĩrĩra na kayũ kamwe na kũringana na riboti kana ndarire mũrekĩte inyuĩ mwĩ mũng'ethanĩro mũkona atĩ Kalonzo no mwagĩrĩru mũno makĩria kũng'ethanĩra na president Daktari William Ruto mwaka wa 2027 mũthenya ira gũgĩkia rĩ wa mũnyora araria arauga ndeto icio nĩ cia mũhuhu na nĩ ndeto irasponsor nĩ andũ angĩ na Wamarwa ira araria uga atĩ mũhari wa magatangatha 2026 December na kĩama kĩanyu mũhĩmbĩirie mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i wa mbere itanathiĩ ũhoro wa kĩama kĩrĩa kĩngoniĩ mũno ũhoro wa kĩama gĩa Gatutura kĩama kĩrĩa tũhunjagia ũhoro wa thayũ kena mathagu na Gatutura rĩu na mathagu nĩ magĩte icoka nĩgagũkorwo gakĩũmbũka na njĩra nene itanarĩ icio rĩ na ũtanahoya cia mũikari mũtĩ gĩtinarĩ ambe njuge gĩthũno gĩa Kenya gĩtirekwo rũcio ona gĩtirekwo kana gĩtirekwo mweri ũyũ kana mwaka ũyũ kana mwaka ũcio ũngĩ ihenya rĩrĩ rĩa kuga rĩa gũtuĩra nĩ ng'ania rĩ coro ũcio ũrahuhwo nĩ andũ matatũkoniĩ mwĩta mũng'ethanĩro muungano wa mũng'ethanĩro nĩ ũgoka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ona korwo nĩ mweri wa 2 mwaka wa 2027 tuge ng'ania nĩwe tuona agĩrĩire mũno akorwo akĩrirũkia bendera ya ũrũmwe wa mũng'ethanĩro koguo rĩ oguo mũthuri wa kũrĩa Mathĩra araigire icio nĩ ndeto cia nginyanĩrio na nĩ ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde na icio nĩ iria njiguaga cigĩtwo mehemehe kana mũhahe na maũndũ ta macio ona gũkorwo ndeto icio irakuĩtwo nĩ ngathĩti-rĩ koguo gũtirĩ na mũbango ta ũcio nĩ tene mũno gũtabarĩra ndiĩ nĩkĩ andũ marenda kũhĩka ndeto ĩno mũno na mũno andũ arĩa me wathani ũrĩa wĩkuo koguo-rĩ kũringana niĩ harĩa njambe gwĩtwo mũkuhĩ icio no wabĩbĩ iria ũtindaga ũkĩgweta gũkũ ĩyo no mĩnyonyo ningĩ tũcoke tũkĩhaha kĩama kĩa Jubilee nĩ tũrahe mũndũ tũraringĩrĩrio mũno no nĩ njugaga atĩrĩrĩ ndeto ĩyo ĩtarĩ ĩrekĩrwo mũkonde-rĩ nĩ kamĩtĩ iria ikinyanĩire cia kĩama ta National Management Committee na National Executive Committee noho National Governing Council ndeto icio no cia mĩhuna nĩ cia gũkũ njĩra-inĩ na ndeto cia njĩra-inĩ ti njega na mheshimiwa tũcemanie kũrĩa Kasarani na mheshimiwa tũcemanie kũrĩa KCC tũmwĩre flag bearer wa kĩama kĩa Jubilee no na kĩanjũria kĩũria gĩkĩ mũkuhĩ kwaja tondũ he handũ haha na kĩũria gĩkĩ tũtindaga tũgĩkũria mheshimiwa karĩ muma wanyuire ũkĩhĩta ũkiuga rĩu haha ndikagweta kaũndũ na kamwe we tondũ ugaga gũtirĩ ũndũ na ithuĩ nĩ tũĩ tondũ ndeto icio nĩ tũracigua na kwĩragwo atĩ angĩkorwo ũndũ ndũrĩ ho rĩ nĩ ũroka na handũ hothe hena ndogo hena kĩ hena mwaki no kĩũria gĩothe orio nyonaga wagarũrũkĩra mũkuhĩ kĩa Jubilee ndona nĩ mwendeirie guya kũigana ndararia mbura ũhoro cia Jubilee ona niĩ ndĩroria mũno karĩ muma wanyuire ũtendaga kũgweta tondũ ugaga nĩwe mũikari gĩtina angĩkorwo wĩ mũikari gĩtina rĩ na ndũramenya icio na nĩ tũracimenya rĩ nĩ ũramenya kĩrĩa thambo ĩrarĩa ĩni thambo ona thambo nĩ tigĩte kũrĩa rĩu nĩ gũkaria rakaria na wongere hamwe mheshimiwa wĩta mũmemba wa kĩama kĩa Jubilee no petition kĩama mũgene NDC ĩni tũkĩrĩ na gatiba ya na nĩ kĩwetereire na nĩ ĩraiga ũguo kĩwetereire mheshimiwa no tondũ gĩthono ti kĩa rũciũ no ho njuga atĩrĩ niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte mũno na kũringana na mĩthingi ya ngwatanĩro yakwa kwaria ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde tondũ ndĩ ta mũtongoria ndeto iria njaragia nĩ cingagĩra gatũ na ndikwenda gũkorwo mũndũ ũtuhũkaga na ũraheana ndeto itarĩ nginyanĩru koguo nĩkĩo wonaga nĩ ndĩkinyaga mũno rĩrĩa ngwaria maũndũ ma kĩama kĩa Jubilee tondũ ndingĩenda kwaria ũndũ rũciũ ngaconoka nĩ thũrĩte mũno gũconoka kĩũria ndagũria ũhoro wa NDC ya kĩama rĩ hatirĩ na bata ũcio mũnene wa gũcemania na NDC ya kĩama tondũ kĩama rĩ nĩ kĩrathiĩ gĩkĩrirũkaga mũtĩ ũrĩa watemirwo nĩ ũrirũkĩte kĩrarirũka ta mheshimiwa hĩndĩ ĩrĩa amemba ma kĩama kĩa Jubilee marĩ na mũtheci ũmwe SG wanyu arĩ na mũtheci ũngĩ ũrũmwe wĩkũ njuge atĩrĩrĩ ona ciana cia mahatha rĩmwe rĩ nĩ ciagaga kũhanana na nĩ cia mahatha kĩama gĩgũkũra atĩa
kiama gigukura riu na uguo turathie uyu akaigwa to ningiri tutakiri ciana cia nyina omwe tondu ino ndutura mweshimiwa o muthenya ekamunya itho kana njoya munu mwaho omwe uyu ungi ukamunya njoya gaka na komboka actually ndutura ri gutura ni ga kumera mamunya reke ngwire mutugo mwe wa ndutura ri ndutura ti yake mamo kimwe reke ngwire ti yake mamo kimwe ndutura na ni mwamiagagia muno mweshimiwa ndutura ni rariunga ni raikara kiriungaga na ngo ndaiga atiriri ni kiama gitu na nikio riu ri ta riu ri kiama kiria kiiguru muno he kiama kiriga kiama kino tuika kiiguru muno kia rangi wa majano kiama kiu no riu ri ithu tutingiuma haria rangi ni mutune twi hamwe tondu riu ri ithuĩ twina structures ta kiama twi hamwe na ko twina mathina maingi muno kuri andu maigirie kiama kiu gitu kia Jubilee ni giathirire maria ni maheni kuri andu makoretwo makirumia kiama gitu haro no hongiaria mako no ukoretwo na haro thiini wa kiama tondu nie kondori uri kuri andu me kiama kiu matagirwo ko mekuo ko ne nie njugaga kaone nie njuragio no muhaga tutie tondu nio meho hinda ririku riu no riria tugeka NDC he maũgarũrũku tukurehe thiini wa kiama ningi wahota nie kunyona ta ndi abitha munene muno thiini wa kiama kiu ukienda tigiti ri ngakwira tigiti tukuhe wako na ti wa ngari na ti fair turugameire o haha haria atongoria mung'ethaniro tondu gwa kahinda karia mundu gwitwo deputy president wa hau kabere akoretwe kuria bururi-ini wa America ni aritie maundu maingi muno na maria maratuma atongoria nginya amwe makorwo makimukirira na njira nene muno makiria hihi uhoro wigimainie nake maundu maria akoretwo akiaria kuria bururi-ini wa America ni maramwika kana ni maramutwara hathara na njira imwe kana iri ingi kana hihi ni o njira iria njega ya kugera kiuteti muthuri ucio gwitwa Munyoro rimwe ni nyonaga mathina maingi muno na thina umwe wake ni atiriri agikira ni uru aria ni uru no riu ndarora andu aria maramuorota ri ni thu ciake thu yaku ni undu munene uri kwigikwira wa bata mukuhi tondu ukiri uthu thiini wa thi na mweshimiwa ubothe mezari ombiorona mweshimiwa na wakiri wena wakiri niera thomete watho riu koguo ni ndingiuka gutuka ni njaragia maundu maria tangituma ati ndugamio thiini wa mbao na ikio ndakwira atiriri mukuhi na gukeria kiuria tona ni unjuragia kiuria na tikimuka njuria nyingi ndakuria thu ciaku ri ingikwira ukomeri no ukome kiuria kiu no kaga opposite kuringana yoka ku ri ndageria kuga ati wa Munyoro ri andu aria njugite makeri uhoro wake ti andu aria mamwendete ti andu aria mamwendete na wa Munyoro no muhaketikirio ahone tondu rari wira na ni arutirwo wira ni mwamuhagurire wira-ini koguo ni matuko ya raiturura na ningi wa Munyoro ri nie kuringana haria njikarite wira ucio araruta no we tu ngihota kuruta tondu kiundu kiria gikuo Kenya na wathani uria wikuo ri wa Munyoro ari gatagati ka wathani ni kurehe wathani ucio thiini kurehe kiama kia UDA thiini wa wathani uria wikuo koguo riu ni muikari uria wa gitina koguo no ungihota kuruta wira ucio ihinda riri ria kumomora nyumba yo ya bebene tona nyumba yo ni momokete na njira nene muno koguo ni hakwa ndiramuhoera athii na mbere kuruta wira ucio tondu we nowe niwe warehire mucumari na mabati niwe uyu kuria angimomora mweshimiwa tugitiriha mathaa ni mathire young aspirants na tuli horo atumia ara maramathaite kana iturwa itiganite ni marakorwo magikaya na magaikaikaya makauga ati atongoria mari thiini wa wathani kwa ihinda riri atumia hende mathie kwari king'ang'a-ini ni maria ciugo cia thoni na hakonekana king'ang'a-ini kiu kari hondumo ya waganu na gweciria either we bururi wa Kenya no wonete maundu macio magithii na mbere na riu ndonire muthenya wa ira atongoria atumia maramatha iturwa ri marahoera aria mari thiini wa iturwa makorwo magiteithia atumia matie gucina mbica matie gucina mbica ndeto ici mweshimiwa uraiukite wita mutongoria ni ndeto yo ni ndameciria muno ira tondu gutigikorwo riu ati maundu ma uriri ni mo turarehe thiini wa podium yo ti campaign agenda ati wega wa mundu niguo turarehe podium-ini amurugiria kana kira thuri marakegiria atumia maruga maiturwa ati njira iyo iragerwo ni ya ku disrupt
nä guo ciana no gå thoga meciria na nä kä o niä ndeto ndienda kå mä kä rä a må no tondå nä ndeto ä koretwo ä kä rarakä ra ngoro yakwa må no gå tigä korwo atä atumia arä a mahetwo itä atä marakorwo makareduced to an object ya kuonanagio ona må hano akä rä mwega you know må congo nä mwega na mä ario ä rä a ärarutwo rä nä ya kundunisha mä ario ä rä a ärarutwo nä ya kå kinyä rä ria atumia acio thä atumia rĩu nĩ makwenda mathiĩ thukuru thĩna nũ nĩo tondũ rĩrĩ mwĩrani kana mwĩrwo kana othe ndũngĩka ũndũ rĩ ta rĩu rĩ ndũngĩkwo ũndũ we ũtakwenda gwĩkwo ũndũ ũcio we ũngĩrĩkia gwĩka ũguo ũrenda kũnjĩka rĩ na nĩ ngũkwĩra ndũnanjĩka wega nĩweka ũndũ mũru na ngũkũmithie no rĩrĩa ũreka ũndũ mũru na niĩ no gũtheka ndĩratheka koguo nĩ ndahĩmbĩria ũndũ ũrĩa ũreka ũcio maũndũ macio marahanĩka rĩ Charity Ngilu Kaloki uria warugama uko ta president to 1997 yes ucio ti undu Ngilu agitikiria Martha Wangari wa Karua Beth Mugo onaho Wangari wa Maathai riu ni turoria atiri thiini wa the current crop ya atumia atongoria aria twi nao Kenya ri tondi kio we igiri njui ringi aria taturi he handu murona mundu wina mitugo ta Wangari wa Maathai kana Martha Wangari wa Karua kana Charity Ngilu kana Chelengati Mutai aria meho ni makinyanĩirie ikĩro icio tuonete andũ maratuhuka na mararia ũhoro atĩ wa ODM na ongere Njabi Kilimo ndĩroka hau etagwo Rina Njabi onake ikĩro ciake ikĩro nake cia igũrũ na mũtumia ũngĩ wetagwo Tabitha Sei ndoria atĩrĩrĩ rĩu atumia makinyĩte atĩ gũtũtara ũhoro wa ODM na quota term na ti ya wathani ni ya ũrĩrĩ ni ya waganu sorry na ti ya wathani titi one time kana ya wathani ni ya uriri ndeto ni hakwa ni iranjikira magigi na igekira mbica njuru atumia atongoria ti ndeto njega ni ndeto yagirirwo gukumithio tondu nginya twirораgira mohoro kana guthoma ngathi tuthomaga na ciana citu tukerora na ciana citu ona internet iriganagirwo rĩrĩ mundu akihiyurio uguo ta Cinderella ri buku iri arayurio uguo ta Cinderella ri na ndeto ni irakinjikira kihangarigo ni haturarora koguo ni ri ngirikia ndeto ni no nyende kumikumithia na ciugo nyingi muno njwire airitu itu aria mekuo airitu itu ngatha aria mekuo ri aria mocokete magoka thutha undu meri atiriri ona mungiega mbica njega thiini wa atongoria aria mari kuo ri mucoke thiini wa history murori andu metagwo Grace Onyango Wangari wa Maathai Martha Karua Beth Mugo acio othe muciuke akumarora ona muroeka iritu gakeri gakunyitwo migwate getagwo Wanjiku wa Thiga na aria angi makinyititwo thutha uyu acio inge mfano ya hao na wongere gikero kingi Naomi Shaban ni Naomi Shaban actually bodo dija ufundithia itanabonyezerwo haria ona before ithe gutiake mekatire omenza aria kana ni mundu gutomukwe no mukwe mwashimia wetho gitiri hari no kuya acio riu wothe nona video nake ndakire mutumia na tukirikia he mutumia wari wa bata muno wetagwo Muthoni wa Nyanjiru haria wonaga police station ino ya Central Police Station ile hatire faraitagwo hari thuku we niwe woririe rume twagitura ha tondu abduction ti ndi cianjia na enforced disappearance yajitie miaka yo riu akira rume ati mutiuko muroka ha tu ukurora hari thuku mifuto ino mwikirite rutaye tumenge atia atumia ta acio meko mangiariria arume ma act nie gukinya ndeto yo hau na tuona atumia acio ni turi managirira aya mararuta mauru kana marekana tutikumanirira mundu ethuthuria tukaharaso na tukerwo ni twa majaji no aria marekaga wega ri turiukaga ha tukamanirira thengi muno mwaci kaigangania na ngania riu ta mutumia ungi ngatha witagwo Agnes Kagure mutumia ucio akire ngatha ucio ndigwiciria no ekwo Cinderella Cinderella iciria ko ni atumia athure na Kisija no tugeithiria Agnes muno ni kugeithia Agnes Kagure na ni na ngeithi cia keri ageithie maitu Sabina Wanjiru wa Chege no mwe to munyoteire muno he andu thia mugatungana hwaini mweshimiwa athie mugeithie muno omwere mukuhi na Kisija Moroto na maramumunyotera twarie ciage mai na bururi ona Murang'a ne ngatho no tugeithanirie Karura reke nie ngeithanie Karura
Iyo ndina reply Kisija. Muikari wa Nyeri Gaitheka rucire tumenyithie mathaa ni thaa 3 na ndagika 2.